Tora Ware moda again Ashalia Kwama Kwendete Inawa Keninga Ideru Moshe Wago Tora Ware moda again Asiaria Kwama Kwendete Inawa Keninga Ideru Rainbow Rivalry Tikere urushare Ona wake dirika Idiga na koralia lioa Idonete kiroreroa Tikere urushare Ona wake dirika Diga na koralia lioa Itonete kiroreroa Da la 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 Da la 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 Da la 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 da la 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 da la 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 da la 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 da la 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 da la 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 Waidero mudaka gatagateine kandoi no quiero tume tugo twakutito ega Waidero mudaka gatagateine kandoi no quiero tume tugo twakutito ega Nendo awendo wendo mulata Nendo awendo wendo mulata Agelia gwetu eliana tinge onera maeti ai Kandinge mana nendo awendo Agelia gwetu eliana tinge onera maeti ai Kandinge mana nendo awendo Nendo awendo wendo mulata Nendo awendo wendo mulata Modiga nonele jamo tango kwiranda mogaga Ma agoro amaga gutsuelia Modiga nonele jamo tango kwiranda mogaga Ma agoro amaga gutsuelia Nendo awendo wendo mulata Nendo awendo wendo mulata Modiga nonele jamo tango kwiranda mogaga Ma agoro amaga gutsuelia Modiga nonele jamo tango kwiranda mogaga Ma agoro amaga gutsuelia Nendo awo irue wa mulata Nendo awo irue wa mulata
niondo wawo irue wa omorata niondo wawo irue wa omorata Kwa Facebook page inaitwa Iganja FM Kenya live mwana sio page inaitwa Iganja FM Kenya tikina ingia na jeshi yako itaka mogithi wa Igata yoka wale wa maito tigago etigera wa mona au tokinyete twirerete na thina umata thutokania ya kuria na ya ikombe no kuonga na migo ciamenyire kumatha kuria na konya twatu irio ni ngogo ya igwai ireragira roko ineneka ya kuigana ingena kuririkana thina twarerirwo naguo matuigite na ndogo tariko ria ngũnjigo Tuwairi mathire no tuko tamune koi wengo narigito ciari gicaneire othoni akira thie na mbura yure moni de makinyai bare yamokayo kabine mohonu mutu gathe ajega maito athire taikio na kianoi tugetigorio waine na mwari wa maito tugetigwa gotirio ngiarutire angeli koi baba ndaturombo yagia aturaga kwa miji Ndolo dukolo nunga garora kenyaine baba kundete higire agamba gotanduthi mahitanirie na muthuri omwe wari wa itorai muthuri ucio ari gatitha kameria njuru inagana na betika kwari gicajamai baba kegutha muthuri igutha ria kiurago cira wa ciro baba kioho njera maketandatu tugitiugario waine na mwari wa maitu Gande arie gatene baba na maito ndaiga mundekere emwajarire no muti menyaga nindi waje wetago kwirireria muhiki muthakati nie ndombire ninga yure awombire thina iguru meko aya ikiana irobi guthakara beseni aiki kwagira bakuri aiki kwenyura mihuko ya rokango na marima Mogithi ni wakora regu officially Wairo ni wabata Wafangurio na wewe mundurume nawe na maitho mane ureyonera nawe ikeira tuici cia muruguo utwecirama nawe rethe mami irici bote ndiago kwa iganjo kuhonokia kingatha ici cie bara aya ikia Nairobi guthakara beseni aiki kwagira bakuri aiki kwanyura mihuko ya romengo na marima mihuko ya wajeningo na marima wagethukore mwe yoga wetaga Mogithi wa Iganja tukutengeneze Friday sasa etiari kwanza Jirigite gukoma ikumi utuku cia kurihara ndiro ndigikama njikorokereire haria mirema ngiona muhikia nario utuku ndonyithaka mata iria cia wa iguru ngithie kwa murithi ndiba ndionaga aya ikia Nairobi guthakara beseni aiki kwagira bakuri aiki kwenyura
Mehuko ya arume kuona marima, mehuko ya arume kuona marima. Neba ida twetigaretie ndeka igere peke yake na riu tukurikiria thaa ici twabe twamukire mahoro ma thaa ithatu na riu kuma thaa ithatu ri ni kusonga nega jeshi negenu asante sana wetaka mogithi wa Iganjo mundu wetagwo Maina Wasmako Santa Benro teach me to thank you mundu wetagwo wa gara wa kegumo gacocon ndakuona acio mekundu gwetagwo Facebook na me live thaa ici makirorera muwagu uyu Samuel Avana Deritu Santa ata uko ndani sana Maina Wasmako thegio karabusha theka stage thank you so much na he mundu kunjiraga horo wa jeshi ya kundu gwetagwo Nyiri reke ngororere ndumiriri na ihenya Kenyua wa Nyiri asanta ni ndona message yako kinjira hena madereva meho matarauma Iganjo no mothe marauga ni kuru ona makiria Akaresh mambo tabura dereva wetagwo Kenyua kana ndari wa ngari muthemba wa Sienta KCG 456C arakuira Nyiri town haria center guthie kiria-ini ekireire athi Iganjo na ngari yake nithamagia mitambo Santa Kenyua kana ndari sandi sana baba ni thaa ithatu tugicokereria toroka na droid ya mbere twabe tukunengere mbeca rone rwimbo na ni Friday na ni mugithi ucoke uthikiririe urio uguo muhuko utari na kanyamu shiringi 10,000 ciana ihenya kuri andu 50 na ni kuri kwa M-Pesa lipa na M-Pesa mwana wa PayBill business number ukwandika 760202 account ukwandika Iganjo Mount ogwiki igana rimwe peke yake twamukira mahoro ma thaa ithatu ri turacoka rwimbo-ini igana request yaku ukoregwa 23475 ni thaa ithatu cia hwaini kenera mwagwa tafarira jitu hamwe na mohoro mathuthurie o wega kugira www.ganjomedia.co.ke no tumekodo wetagwo Twitter kutoka Twitter handle litonio @ganjo.ke Mirongo kenda na inya Aturuma ithathatu Mugambo wa ma Iganjo FM Kirinyaga na Nyeri Iganjo FM Muramu Muranga Iganjo FM Nyahururu na Nyandarua Iganjo FM Nairobi Thika Kiambu Iganjo FM Mugambo wa ma Iganjo Haya Iganjo hwaini mohoro mama mathurire na mena wigiriki. What you are interested in is exactly what we are interested in. Andu aya maretwo guo ri nigwe marenda metongie na indo citu maturaga bara bitika mwaka ugathira na tukarugirira ungi riu andu aria marathira ni raia magikinya bana mera mbulina ciathie cionde uize ni ndikakubuta kuthinjisa mwathani oi amukira ngeithi ciakwa thaa ithatu mohoro na njira ndaya guku ni Iganjo FM ni njitagwo mukuhi wa Maina. Bururi wa Kenya nuthite na mbere na kuronjekia ri haro ya korona na utabani wa homa ya corona guku muthenya wa muthe thirikari kiamukira njanjo 860 kuma bururi wa Slovakia na bururi wa Germany eno hari njira imwe ya gutigirira akenya ingi ni mamukira njanjo ya korona na utabani wa homa ya corona macio marahane korire bururi wa Kenya wandikithitie andu 170 aria monekanite na murimu ucio rungu rwa mathaa 24 kuma kuri thimi 162 guku utabani wa homa ino ukurumira gicunjĩ 2.8 harĩ igana guku mundu umwe agikua rungu rwa mathaa 24. Thirikari yugite ni kurekereria kigina kuri thukuru cia muthingi na thukuru cia thekondari niguo gutwarithia na mbere githomo gitari marĩhi gĩa tamu ya kerĩ. Ũũ ni kuringana na Minister wa Githomo Professor George Magoha uria yugite thukuru cia muthingi gukorwo ikiamukira ciringi bilioni 2.2 guku nacio thukuru cia thekondari cikiamukira ciringi bilioni 15.5 mbere ya kuhingũrwo gwa thukuru kiumia giukite. Magoha agĩtĩtĩrithia hatire mũrutwo agĩrĩirwo nĩ kũingatĩrwo bithi gĩthomo gĩacokeria kiumia gĩũkĩte agĩthiĩ na mbere na kuga thirikari nĩ thiĩte na mbere na meharĩria ma kũgacĩrithia gĩthomo gĩa CBC akiuga makĩria ma irathi 20,000 nĩ irakwo na matanya ma gũtigĩrĩra arutwo arĩa marathi grade 6 nĩ matwarithia na mbere
mathomo mao hatarĩ na mĩhĩnga o yothe. Ateti nĩ mathiĩte na mbere na kuoha mũingĩ ũkana mathura mwaka ũkĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũmũthĩ agĩtwara kambĩini yake kaunti ya Vihiga agĩthiĩ na mbere na kuoha mũingĩ wa gĩtarũ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri. Odinga nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩra atongoria arĩa augĩte nĩ makoretwo makiungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ, akiuga nĩ makoretwo makĩhotha mbeca iria matangĩtarĩria kũrĩa makoretwo magĩciruta. Mimi nataka kuambia nyinyi ati kumepambauka na nimekuja kuuliza swali. Sawa? Maana yake wengine wamekuwa wanabweka hata wale ambao unajua ni wezi ambao wameiba mali ya umma anatembea nao hapa. Sasa ile ambao walikuwa wanaingia ni nyembamba kama shindano, lakini baada ya muda mfupi tu imefura kama kupe ambaye amesefionza damu ya ng'ombe. Sisi tumesema hawa watu hawafai hata wawe kama viongozi. Maana yake wana uchafu ya wizi ambayo wameiba kwa serikali. Wanarudi kuja kila mahali wakati ya kampeni. Ati sasa mimi nimekuja kufanya harambee kwa grupu ya kina mama, harambee kwa vijana. Ati ameenda kwa kanisa, ametoa gari kwa bishop kanisani. Kule katika shule ametoa bus kwa shule. Hiyo yote ni pesa ya umma ambayo ameiba. Mwena-inĩ wake munini wa President William Ruto nĩathiĩte na mbere na kuoha mũingĩ gũkana na mũthura mwaka ũkĩte ũmũthĩ agĩtwara kambĩini mwena wa Kajiado. Akĩrĩria mũingĩ mwena wa Gĩtengera, Ruto nĩathiĩte na mbere na gũtetera mũbango wake akiuga nĩguo kwarahũra bũrũri agĩũkĩrĩra arĩa marathing'ĩrĩria gwĩka magarũrũku ma gatiba. Ruto augĩte bũrũri ndũrabatara ciama cia ũkabira, ũkũ agĩũkĩrĩra arĩa augĩte matina mũbango wa gwĩkĩra Kenya. Naona mmejipanga. Na mimi niko chonjo sana. Mnajua wale wadosi wamenipangia. Na mimi nimewapangia pia mbaya mbovu. Nimewapangia sana. Ama ni aje? Wamejipanga na system na deep state na sisi tumejipanga na Mungu. Ama ni aje Kitengela? Kwa sababu imenyesha na hatutaki kuweka jam. Mimi nashukuru sana, asanteni. Sema kabla hamujagawana mamlaka, wacha tupatie empowerment kwanza kina mama, wafanyabiashara, bodaboda, watu wa mkokoteni. Hiyo ni kuchochea watu. Hawa wadosi wawache mchezo nani? Hapana. No. Hawa watajua hawajui. Ama ni aje Kitengela? Tumekubaliana? Na wasituletee mambo ya ukabila. Hii Hustler Nation haina kabila. Siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko hatuna biashara nayo. Tunataka mahali tutaungana sisi wote, tutafute nafasi ya kazi kwa vijana, tutafute biashara kwa walio chini, tuhakikishe wakulima wanashughulikiwa tukiwa tumeungana kama Wakenya. Na tũgũthiĩ na mbere mũmbunge wa Kajiado irathĩro Pelis Tobiko nĩanĩrĩire gũthamĩra kĩama kĩa UDA kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Kana mũmbunge ũcio aramenereria gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kajiado. Mũnini wa President William Ruto agĩikia rĩtana kũrĩ arĩa maramatha iturwa itiganĩte na kĩama kĩa UDA gũtabania kambĩini ciao na njĩra ya thayũ, agĩkinyĩrĩria gĩthurano kĩa wamũrani gĩgatabanio na njĩra ya ũma na waragania. Mimi sijakuja hapa kuomba direct nomination. Nasema naomba free and fair nominations. Hiyo ndio ninaomba, Your Excellency. Nifikishe kura ya watu wangu pale. Your Excellency, utatosheka. I am up to the task. Your Excellency. Ndafanyia hawa wananchi kazi. Kwa wale ndugu zetu wote watakao shindana kiti ya governor, kiti ya senator, kiti ya wabunge, kiti ya MCA, sisi wote, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tushindane kwa njia ya taratibu, tusiingize fujo, tusiingize matusi, tusiingize madharau. Hawa wananchi wako na uwezo wa kuamua ni nani kati yetu anaweza kuwa bora kuliko mwenzake. Minister wa ũkui bũrũri-inĩ James Macharia hamwe na ambunge angĩ nĩmathũrimĩte
tabarĩra cia waki wa barabara mwena Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a. Atongoria maugĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria tabarĩra iria yereire mũingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma kaunti ya Murang'a Robert Wagakure aratarĩria. Icera rĩrĩ rĩambĩrĩirie taũni-inĩ ya Murang'a kũrĩa minista wa ũkui James Macharia agereire barabara-inĩ ya kuma St Mary's gũthiĩ Mĩoro ĩtuĩkanĩirie Gĩtugĩ agĩthũrima ũrĩa ĩthondeketwo. Na bado tuna miezi kama 10 imebaki. Kwa hapa kuangalia miradi ya maendeleo hapa mashinani. Tumezunguka nchi nzima, tumeenda kule Pwani, tumeenda Rift Valley, tumeenda kule Isiolo kuhakikisha kwamba hii miradi inasambazwa kila mahali. Thutha ũcio erekera mwena wa Kagumo-inĩ, barabara ĩrĩa waki wayo wambĩrĩirie igitanywo kunyitithania matura ma gicigo kia ubunge kia Mathioya na gicigo gia Kangema. Mheshimiwa Kimari ajukire nigetha ndimuge mukono tondu aturagwo kwa ofisi ajira barabara cia Mathioya barabara kuma kule Gitugi Kagumo-inĩ nake hari akajama kuma ha nginya guthia kule Kĩrĩa-inĩ ndiwate matuke twinake umuthi na mheshimiwa aria mena tuone uria bara icio igithe na mbere. Amwe ya abunge aria makumagaritie Macharia ni mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari, mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Ithira kana wa Maua, mũmbunge wa Gatanga Tingo gĩgatagati-inĩ kangĩ aria magathĩrĩirie thirikari nĩ tabarĩra iria ikoretwo igĩkinyĩria mũingĩ makĩria cia waki wa mabarabara. Tũrĩ andũ akenu mũno na waziri uga nĩ tuonete wĩra waku mwega ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũrutĩra mabarabara na to gũkũ gwitũ Murang'a nĩ kona ciothe cia bũrũri wa Kenya. Wĩra ũrĩa ũrutĩtwo wa bara to gũkũ Mananga to niĩ nĩ thiĩte nginya Marsabit, Wajir, Mombatha, North Eastern bara iria ithondeketwo bũrũri ũyũ itirĩ cioneka. Nĩ twamenyire thiri ya kũruta wĩra tukimenya mbogo ititwaranaga ni kwendana sitwaranaga tondu ingithie rimwe iri na thuki. Kuna kabarabara kanaitwa pale Mabere mpaka pale Kora, hata hiyo tutaweka lami, iko kwa hii contract. Kuna barabara ingine iko pale Kamasharia kutoka pale Keni mpaka Kamune, iko hapa kwa hii contract. So tunafurahi sana. Hii barabara itabadilisha hapa na kwa njia kubwa sana. Jokerie president wito hamwe na waziri wito tondu wira uria araruta guku Murang'a ni wira muingi muno. Nie ndirauga hano gatanga kuri bara. Nie maundu maria ndona guku njamba ino ni rutite wira. Waki uyu wa barabara ugitanywo kuhuthia mithiire na miumiriria ya magetha kuma migunda-ini. Ngiribotera Iganjo FM kuma Kagumo-ini, Mathioya kaunti ya Murang'a. Ritwa rakwa ni Robert Gakure. Mohoro mama mathorime na mena wigiriki. Iganjo FM uyu ni mugabo wa ma. Na tukiuma kaunti ya Murang'a tuhugure ngina kaunti-ini ya Kiambu thikũ nini thutha wa thirikari kwetũkĩra minister ũgitĩri wa thĩinĩ kwambĩka mbara ya njohi njĩkĩrĩre mũkana na ndawa cia kũrebia. Aikari a itũra rĩa Gatũkũyũ Gatũndũ ya rũgongo nĩ marũrũnganĩte magĩkũmithia wendia na ũhũthĩri wa njohi ici. Mwandĩki witũ wa Kiambu Ngũre wa Kang'ara nĩwe arĩ na riboti ĩno makĩria. nĩ makaya maikari itura ria Gatũkũyũ Gatũndũ ya rũgongo makĩrũrũngana gũkũmithia wendia na ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana itũra-inĩ rĩrĩ, na nĩ rĩrĩ thirikari ĩgetete kũhũrana na ndamathia ĩno gũkũ bũrũri-inĩ. Thenya ũmũthĩ gũkũ Gatũkũyũ nĩ njohi tũkũhũraga tondũ ciana citũ nĩ ciũrĩire kuo tondũ nĩkuo macokete gũthiĩ kũruga njohi na kwandĩkwo nginya kwendia. Nĩkĩo ũrona aciari mahanĩte kemagũrũka nĩ kũrakara. Aikari itũra ria Gatũkũyũ maugĩte ũhũthĩri wa indo ici nĩ ũcũngĩrĩirie mĩciĩ mĩingĩ kũhagũka, kuona athuri aingĩ nĩ matiganĩirie mĩciĩ yao na kũhũgũkĩra njohi ĩno njũragani. Athuri aitũ nĩ morĩire kuo, atumia nĩ ithuĩ twatigĩirwo mĩciĩ na bangi nĩ nyingĩ mũno na kubera ona irendio kũndũ nduka-inĩ. No nĩ tũrahoya thigari ici ciha moya post-inĩ na nĩ harĩ hakariũku wa mwĩrĩ twambe twehererio tondũ nĩ mbia maragĩra. Tani mũrona ngĩnegena haha nĩ ndĩ ndĩrakinyirie mĩaka 40 na mwana wakwa kĩrĩ na mĩaka igana ũcio ũraruga njohi kĩanda. Itũra ti gũthira rĩrathira. Thigari twacĩra cihũra riboti mbere cikamahũrĩra riboti makaita ogo nĩ njohi makamĩhitha. Rĩu ta itũra rĩrĩ ritũ ĩrenderio nginya hau bara doorstep. Rĩu ona ciana ona kaka kanini ndũngĩgatũma nduka-inĩ tondũ mĩkora ihũrĩte bara. Oho ikaria maugĩte ũhũthĩri wa njohi ici nĩ ũcũngĩrĩirie ũhagũku wa mĩtugo, kuona rĩu matikoragwo na thoni kana rũkobe, matuhokagwo nĩ mĩario ya ũrathoni matekũmakania ciana kana nĩ andũ agima maraigua. Nĩ tũrona rũrĩrĩ nĩ rũthirire kwoguo na haha harus hena maũndũ ma mĩthemba yothe, bangi, ciugo njũru, in fact ona atumia maingĩragio ro hau gĩthaka makarutirwo maũndũ ma waganu ciana ikĩonaga. Immorality ĩ igũrũ mũno gũkũ, to kũnyua njohi ona to bangi, sodomy nginya arũme arĩa marĩyo nĩ kũrĩ mararutirwo wĩra ro haha.
riu ugakiona ona arume mai gukiambiria gwikwo sodomiri ni wona ruriri ni rwathira na atumia ni aingi muno niona ndie ndona atumia yethi maranywa njohi uguo no turia operation ni no ndigakorwo tu no kustu umuthi nithie na mbere na kuona wendia na uhuthiri wa njohi ici wikikaga maitho-ini ma maabitha borithi ya Mwea na Mugikuyu ugire mumiethi no mirite ndangimiona aikaria ni moritie thirikari guthamia maobitha aya na niguo kuhukia uhuthiri na urugi wa njohi itura-ini riri ngiribotera Iganjo FM mugambo wa makuma guku Gatukuyu na ni kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Ngure wa Kang'ara na tukiuma kauti ya Kiambu tumulike mohoro kuma nja wa bururi andu igana rimwe ni makuite thutha bomb gututhuka muthigiti-ini umwe rwongo bururi wa Afghanistan niguo kwa ingi makigia na nguraro kuringana umwe uria wonire muriboko ucio kihanika augite guthiaga muthigiti mathaa mugwanja mahoya hindi ria aiguire mututhuko ucio atanakwiria muthigiti ucio munini wa maabitha borithi mwena ucio Mohamed Obaida augite kinyiria na riu hati gikundi kiria kirayumiria kuga nikio gitabarĩrie tharĩko ino riboti ino igatiri hamwe maitu ma ithaa riri ni ngatho ni guthina na mbere na tuthikiriria guku ni Iganjo FM session ira rathina na mbere na kurehere mohoro uria marathina na mbere na ukunuka nie njitagwo Mukuhi wa Maina Iganjo hwaini mohoro mama mathorime na mena wigiriki uigwa doyo muri moria ngoko ici nacio nongemi ana kianduthi kambi yothe no gikeno kaihwanaga icukuru Iganjo athuri Iganjo anake Iganjo airetu Iganjo twana Iganjo Jumamothi ino farafara ciothe irorete Homeland in Thika Road ndireitire mucemanio na ndira kinya tene tutiganite na nyabura ni ndumo nene iharĩrĩirio nĩ Iganjo FM kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho twende Homeland reke ngwĩre gũkũ rwĩmbo nĩ gũcongoria gaka kairĩtu mami nĩ kandũndũri rwĩmbo rũgatongorio nĩ njorua cia ũini Johnny Njagi na Tony Young amemerekia othe a Iganjo FM magakorwo kuo nyama na kanywaji nĩ tosha kũingĩra thĩinĩ wa ndumo ĩno nĩ free of charge nĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 9 mweri wa 10 kosa uchekwe Netha ithatu na ndagika 16 guku ni kwa Iganjo FM mugambo wa magithaa gia keri kia mugithi wa Iganjo riu ni gikurite o wega undu wa mbere twikite ni ati wairo ni twaitite na we wira waku munene ni kunjira uroyoko thini wa mugithi uyu kwitukira njira SMS 23475 na githaa gikiri tuna thaa ithatu nginya thaa 4 thaa 4 nginya thaa 5 na 5 nginya thaa 6 rucio ni Saturday rucio twako tukuruta Homeland tutakuwa na mugithi bab kubwa niguo mawitaga mugithi urigithio wega ni njuru ya wini muritago Johnny Njagi na kimuritago Tony Young onake okere anine hau hangi weri ni kwa daraji Homeland unataka lunch Homeland unataka lunch Homeland dena dwana maguthie kuria Homeland ere ni ogunegera acio erere macagure eri ale makwenda kanathie na Homeland korona hota uka kuria rucio niguo wega niguo tutiakona mathire maingi abathe kuma mande aikonyoria ni urite raji kundu gwetagwo Homeland aringi nduhureirwo thimu no ni uyu ni wareire raji wina nginya rucio hwaini after haure uturio ni kiria utorete ukuri kwa Iganjo andu ana mabe mathie raji kana sapa kundu gwetagwo Homeland nego kwa kumanyithia uria gwika niguo uri raji yo no mbere yo ri erenda kwamba gutokia mwena wa mugithi na gicoka mwena uyu thutha wa ndagika 10 uguo ngukara kĩondo gitu kia mbere kĩra mbeca o wega
ici nĩ mbeca cia gũthondeka gĩtoko Friday yaku kaũndũ kau ũreka hau ũkwamĩte rĩ reke tũgũkwamũre ciringi 10,000 ciana ihenya ngwĩraga haha nĩ kwĩĩtĩkia kũiga Ngai mbere na mbeca cia gwetwo ũkagwakuo na toko gwakuo nĩ kũgwakuo na mwambere kĩũthi gĩkĩ gĩgĩthira andũ 50 ciringi 10,000 unataka hii pesa ndũgĩke kaũndũ kahũthũ rĩ ndũgĩthiĩ mwena wa M-Pesa thimũ-inĩ yaku thiĩ hau halipa na M-Pesa thiĩ mwena wa paybill business number wandĩke 760202 account ũkwandĩka iganjo amount ũkwandĩka igana rĩmwe peke yake rĩu ndĩrenda request tuwekele ciũke mwena ũyũ jaba ĩno wana atĩa ndirĩ na ũru waithaka nende mũĩ tondũ no Macimairũ araninga kuma rĩrĩa okire ndiramenya nĩkĩ ndiramenya wega no nĩ akũnjĩra no mboco ararangĩrĩria kaya gũkĩte kũrĩma njĩtagwo Wakarĩte ndera mũthikĩria wĩtagwo atĩa mũthikĩrĩria wa Iganjo FM njĩtagwo Dr. Joe one man guitar karibu sana na kazi ni safi rĩu ndĩra tũrange mahibu maraya nĩ makinya no nginya ĩni kwambĩrĩria thaa ici rĩ tũgũthiĩ ndagĩka ta 10 ũguo itakwarĩirie nĩguo tũcoke na draw twarĩkia draw tũthiĩ ndagĩka ingĩ ta 20 tũtekwaria sasa ni kukula muziki vizuri request yaku nĩ yoke 23475 tumenyithia wĩko mbere rĩkũ tugire ũraringana mũhuko waku kama uko na kakitu enda business kama uko hapa kwingine enda economical kama ujui ni wapi ama ni wapi wezuhĩrĩra wadeke 23475 afatani ate mũgithi nĩ ũkũrĩte imesonga na ikasonga twetia request tukaigira njĩtagwo Wakarĩte 94.6 Nyeri Kirinyaga Ebuna the County 107.8 Nakuru Nyandarua na Laikipia 98.1 FM Nairobi Kiambu Machakos na Kajiado itambe tena sana tamba nayo bas ora iya nere eraudo eboreu via Facebook tuko live page inaitwa Iganjo FM Kenya hawero na mwagoyo wega Iganjo FM Kenya tuko live enda Facebook utazame netwasiarirwo na tukirerwo hamwe thina mwingi wareta wako ngoma twakinya thirithi no kira tambura kiogora awito kero no nduropire nawe agithoma nginya githie murimo twina mwihoko ate ni ukainokia itaha ndacaguraga nginya tumira ndiri ndacaguraga nginya turuga beji ndacaguraga nginya tumira ndiri ndacaguraga nginya turuga beji etagwo daktari mwenyewe na arathondeka rĩmbo ta ndagĩtarĩ thank you sir iko sawa tena sana maũkĩwe ona mweri ti mũthiru gĩtogĩcagi wĩyũrĩtie mbĩtĩka tũirĩtu 10 twa gĩcagi kĩogora kũigua makiuga tuothe ohirĩte mahu maitũ arerirwo waga kũgarũrĩra njage irima harĩa wega gũthika ndacagũraga nginya tũwe ndacagũraga nginya tũruga beji ndacagũraga nginya tũmĩra ndĩrĩ ndacagũraga nginya tũruga beji etagwo mũgithi wa Iganjo kaende kiogora witũ kabongi garũrĩra gĩkũyũ gitũ tũtikae kũhuna arĩa methutha monie mbica ĩrĩa njega kana ũhikanie wĩkenie na mũkaguo ndacagũraga nginya tũruga ndacagũraga nginya tũruga beji ndacagũraga nginya tũmĩra ndĩrĩ ndacagũraga nginya tũruga beji
Ina supeo wale mo igiro Tonginya Onyo jo yureo Joy tidu funda dengiraria mwana Ewakine Doni na tuinoke Lirikana twena siana na tumia Ewakine Doni na tuinoke Lirikana twena siana itetereire Wakine Neo ene oru Userero jato takinyete musie Umenye Nama watindatia Neo ene twetereiro tutware iria Wakine Ndoni netuinoke Lirikana kwena siana na tumia Wakine Ndoni netuinoke Lirikana twena siana itwetereire Ekerafu ngwera kiraragwa Ni mundu uria atari mutumia Ekerafu ngwera kiraragwa Ni mundu uria ngwera atari ciana Ekana mundu werigitwo Utoi kwao na makuraragwo no Ewakine ndoni netuinoke Lirikana twena ciana na tumia Ewakine ndoni netuinoke Lirikana twena ciana itwetereire Wewe Wetagwa mugithi wa igato uyu Na imetamba Tamba nayo Ewakine Ige ya tuinoke Neo ene twetereirwo tutware iria Ina ringi Ari manorwarire Na niwe wetereirwo twarire dawa Ewakine Ndoni netuinoke Lirikana twena ciana na tumia Ewakine Ndoni netuinoke Lirikana twena ciana itwetereire Gakogire kandari ndoka ndimureo Nyamwigiaga konywaga cuba kamwe kengwire Thina ria twena gwa ndari igoko gwitu mucie Bota gutuma ndari mundu aruge kiongo Ndari ndari Ona ndoka ndimureo njiraga I love you Ndari ndari Ningoka ngiriganiro kana ndimutorie Ciana cire secondary ni irenda bithi Nayo mepura imari marenda uniform Na ng'ombe ni nyendetie riu ndirendia mburi Na mbeca cia mwako endi mathita ndiaretia Ndari ndari Ona ndoka ndimureu njiraga I love you Ndari ndari Ningoka ngiriganiro kana ndimutorie Ithatũ ihandĩte wega na ndeka 27 Ekereka Iganja FM na magambo ama Itaga mugithi wa Iganja Ona wera njirite ati ni urenda fulana Mbeca cia mwako endi mathita ndiaretia Ndari ndari Ona ndoka ndimureu njiraga I love you Ndari ndari Ningoka ngiriganiro kana ndimutorie Wewe Yoga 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 Nekio riria ndari niĩ ndoka ndigacuba Ndũkandora gatambisa ũkanyamũkĩra Ona twĩna thĩna ũyũ ĩmbagĩria ũkanjĩra I love you ngariganĩrwo kana gwĩthĩna Ndari ndari Ona ndoka ndĩmũrĩu njĩraga I love you Ndari ndari Ningoka ngiriganĩrwo kana ndimutorie Nakatoa
twonorie kendo ge haha niguo tukaina na andu makoragwo mena mbeca yukani oe gutie kendo ge samatambia na gutire kendo kioruta kuhara gutire kendo ge samatambia na gutire kendo kioruta kuhara kaima eni we muharu unyara gukinya ne ngui cia itura ndombe unengere icioma hana ciringi ngiri 10 cia na ihenya ngukwirite nturoka twambe tweke draw itu ya mbere ndenda kuona kana ngota kuhurira mundu umwe ithaa-ini riri ndaremwo draw ino ingi tuko tukihurira mundu umwe tumenya kanya mugurite mbeca no mbere ndaya ri ni undu wa kuhuthia maundu rugambiro rukoragwo ri rwa mbeca ugu ni ukura tehena andu mena mbeca thaa ici ciringi ngiri 10 kuri andu 50 ino ni draw itu ya mbere mundu itagwo Hana Njoki ena mbeca ici 0721 ikarigana 912 Zakius Waroige 0703 ikarigana 412 Anthony Dongo 0110 ikarigana 616 hena mundu etwa Phyllis Warugogo 0757 ikarigana 124 Simon Yorunga yaku ni 0746 ikarigana 108 ndakunengera andu atano draw ino yuma na andu 50 ciringi ngiri 10 reke tuhurire mundu thiini wa draw ino enge na ndirenda ibangwo o wega ni super producer witu ni Friday na Friday no ina mabata maingi muno muthenya wa rucio twakorwo handu etagwo Homeland nyu wa mugithi wa Iganjo no wende guka na ni mbeca wagite ici ngunegerecia na ihenya ni haere jigwega mbeca ngerithi muko tari ndiracigweta ngaigua ndeka ati kigimbi andu 20 ciringi ngiri 20 20 people 20,000 Kenya shillings hena andu eri makuria kindu gitagwo bonus ya ciringi ngiri 50 ndigukorwo maingirite giothini maita maingi makiria na to uguo tu andu 30 a mbere thiini wa kiondo giki ciringi ngiri 3 cia na ihenya ici mbeca ciaku hapa ni hesabu kujipanga sinengere ukwenda iriko ciothe ndombe thake ya bonus utagikiria ciothe bonus iriagwo ni mundu uria wingirite thiini wa kiondo maita maingi makiria uguo ni kuga waingira ria mbere ndukahorere kuingira na no ukotukirikia draw ino githaa-ini gia thainya we ni uguthina kindu gikitagwo bonus kwa M-Pesa lipa na M-Pesa mwana wa paybill business number ni 760202 760202 account kwandika Iganjo amount wandika igana rimwe peke yake andu 30 mbere thiini wa kiondo giki ciringi ngiri 3 cia na ihenya uthii wikega shopping utwarire ciana ciaku utwarire mama ona no tware kidemu giaku ndunda ciringi ngiri 3 cia na rangi ya ngiri na micuba ta na gutwarana ndindi itigwo akire honde ndagibukira ithabu ria rangi ya ngiri watigwo na ngiri 2 ndekathira ugu eni riu acoka watigwo na ngiri 2 cia kiria cia guthaka na super haraka ici nĩ mbeca cia na ihenya reke tware mũndũ Homeland akarĩa ranji thaa ici njĩra wĩ mwena ũrĩkũ na wĩ thĩinĩ wa mũgithi wa Iganjo just that njĩra ndĩ thĩinĩ wa mũgithi wa Iganjo andĩka kore 23475 andũ erĩ mararĩa ranji we ũmwe ũcagũre ũrĩa mũgũthiĩ nake ũcio ũngĩ acagũre ũrĩa magũthiĩ nake acio nĩ andũ ana njĩra wĩ mwena ũrĩkũ ndĩ thĩinĩ wa mũgithi ndĩ kũndũ gwĩtagwo Naikuru ndĩ thĩinĩ wa mũgithi ndĩ Endarasha just that hapo ndakupatia ticket uende Homeland ukule nakuja pande yako sasa yes andũ matoke itihega tucoke rwĩmbo-inĩ rĩu wega ndagĩka ta 20 cia kũrĩa rwĩmbo njega uninterrupted wĩtagwo mũgithi wa Iganjo tamba na request njĩtagwo wakarĩte thĩna nĩ umago wanjĩnike kengũĩre waigua nĩ niĩ ũmũthĩ njũngũthiĩ na ngari ningĩ gwakwa nyũmba ngomagĩra ngondoro ng'aragu ya mĩange thiraga no tukũmwe thĩna nĩ umago we nyagare kengũĩre waigua nĩ niĩ ũmũthĩ njũngũthiĩ na ngari ningĩ gwakwa nyũmba ngomagĩra ngondoro ng'aragu ya mĩange thiraga no tukũmwe
tiga mwĩyondo toro weria mana guoko tiga mwĩyondo toro Itonde moa irugano yo aria kanete mana gotiare kiendo mathie kwa yuane imbatige tia thikwe mwakwe tige etega kuria ikameau iweria mana guokome tiga mwĩyondo toro weria mana guokome tiga mwĩyondo toro Kia mwana Aquella cana Ido de caecia Ni que camenea Te da de aquella Yo mira moya Nieto que coiga yo De camenea Que pepi de cuadete Koiga yo, nego menyage, pepito kakoina. Ikeine na koria, ogirerelia, tondo dia ekanate mane morata waku. Ekaire tunde one ire gatare na mwene, na getwa sira no nginya negathokie rangi. Onie nyiki jue Tare othe twekire Ile unengo kwera Maya ni marua Ici nacio ni bisa Narore na tunyeki Ni wone ora tuikaire Tiga guthukia mata Ini kuerera Na guthaitha ndakuanga Tindio ini mwendaine Nyandarua ikurora mugunda Nakinya Naivasha ngiona kairetu thiteji Ngerugama ngikoria uma kuna wathieko Kairetu gakenjera kwao nĩ Nyeri Na karathie cukuru Nyeri ngina ngobu Na mbeca iria kaima nacio ciaiyĩrwo mbathi-inĩ Macũngĩrĩro twathire nginya Naikuru Tiga gũthũkia kĩongo reke ngũe oro Twakinya Naikuru we nĩtwakwĩtĩirie tũgĩthiĩ iria-inĩ gũthamĩra na mbũti tũgĩthiĩ Rongonoti ĩkũrwo mbica tũgĩthiĩ disco tũgĩthiĩ thenema Tukĩrĩa gĩthũngũ tũgĩikũrũkia na kisi twendanĩte biũ Ikei njaera tondũ ndioĩ nĩ mwendaine Wachenikanie ngwĩre nĩtwarĩire maica kinya ngĩriganĩrwo ĩnĩ mũgũnda Maya nĩ marũa ici nacio nĩ mbica Tarore na tũnyeki nĩ wona ũrĩa tũikaire Tiga gũthũkia mata ĩnĩ kũerera Na gũthaitha ndakuanga tĩ ndioĩ nĩ mwene
tokoinanĩrwo makinya wainia ndina we nĩwe ĩtani arũme matienda matũgĩbege ĩrũrũ tokoinanĩrwo makinya wainia ndina we nĩwe ĩtanĩra arũme matienda matũgĩbege we wajeni ndukarore thi wenda guthaitha mundu niomagirwo mukana maitho rĩrĩa tũkoina mũhĩti ũyũ ndukarore thi wenda guthaitha mundu niomagirwo mũrũme na maitho nawe nyagama ndukarore thi wenda guthaitha mundu niomagirwo mukana maitho urandumeire mukagwa niki akianjitie thire witũ twina kabonge andumeire kĩhĩ gĩaku mwanake ũyũ ndũkarore thi wenda gũthaitha mũndũ nĩomagĩrwo mũkana maitho we mwanake ũrĩ mũciare wega we mwanake ũrĩ mũciare wega ukarerwo nĩ nyũkwa na thoguo ihĩtia rĩaku ndĩogaga tũitho ona tũgũrũ no kũringĩrĩria we mũirĩtu ũrĩ mũciare wega we mũirĩtu ũrĩ mũciare wega ukarerwo na iria na nyama ihĩtia rĩaku ndĩogaga tũitho ona tũgũrũ no kũringĩrĩria na wajeni ũrĩ mũciare wega na wajeni ũrĩ mũciare wega ukarerwo nĩ baba na mami wega waku nĩ ũrĩ ũtana mũingĩ wega waku nĩ ũrĩ ngoro theru na wakinya mwena wa Naikuru na wakinya mwena wa Naikuru ungeithĩrie Samueli Mũirũrĩ wega wake nĩ arĩ ũtugi mũingĩ wega wake nĩ arĩ ũtugi mũingĩ na wakinya mwena wa Kiambu na wakinya mwena wa Kiambu ungeithĩrie ndagĩtarĩ Joe wega wake nĩ arĩ ũtana mũingĩ wega wake nĩ arĩ ũtana mũingĩ ndĩna kĩeha mũno nĩ ndicũĩ nĩũndũ wa mũirĩtu twendanĩte Mary Waithĩra ndĩna kĩeha mũno nĩ ndicũĩ nĩũndũ wa mũirĩtu twendanĩte Mary Waithĩra nĩtwacokire tũgĩtigana thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane nĩtwacokire tũgĩtigana mama thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane
Pambara pambara arata pambara pambara Samanya gatangara tani ndi hota Pambara pambara arata pambara pambara Samanya gatangara tani ndi hota Meta kali iganero Siena na ikiwe kiomboka itikora wandogo Meri wa meta kali iganero mama Siena na ikiwe kiomboka itikora wandogo Pendone wanga ire kenguira mama Autananira ne yako ato tinge tigana Pambara pambara ara ata pambara pambara Samanya gatangara tani ndiota Pambara pambara ara ata pambara pambara Samanya gatangara tani ndiota Kotia ge samani oidera Veguaga orutondo ne etsandanile nonge Totia ge samani oidera mama Veguaga orutondo ne etsandanile nonge Konia wakungule nogo ato mama Autananira ne ako ato tinge tigana Kojambia wakungule nogo ato mama Autananira ne ako ato tinge tigana Pambara pambara ara ata pambara pambara Samanya gatangara tani ndi hota Pambara pambara ara ata pambara pambara Samanya gatangara tani ndi hota mama Gabele bele kangoro mama Gabele bele kangoro kamuena Gatike moira gyangoro kamuena Gatike moira gyangoro Mama Gabele bele kangoro mama Gabele bele kangoro kamuena Gatike moira gyangoro kamuena Gatike moira gyangoro Nawe murata wako wa mamasi Nikwaleko agererue Thutha wa gũikara mĩaka 10 nawe ngarũrũka nyoka Tukendana nawe murata wako wa mamasi Nikwaleko agererue Thutha wa gũikara mĩaka 10 nawe ngarũrũka nyoka Ikara ta mĩaka 10 nawe Tigaĩre onete Ndĩ ngoma kĩingĩra gatagatĩ gaitũ nawe Kana wega no tũtiganire Thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe Tigaĩre onete Ndĩ ngoma kĩingĩra gatagatĩ gaitũ nawe Kana wega no tũtiganire Kĩhakĩrĩ andĩkĩrĩ na kĩo mama ciro Nĩgĩakũre twana twakwa Tũgũtũra twĩtanaga ndandi nginya rĩ wa mĩgate Na nĩ wa ithe mũmaciari Kĩhakĩrĩ andĩkĩrĩ na kĩo mama ciro Nĩgĩakũre twana twakwa Tũgũtũra twĩtanaga ndandi nginya rĩ wa mĩgate Na nĩ wa ithe mũmaciari Endete ngathura mbia igano nĩ macio mama zero Ona gũkarango endete ngathura mbia igano nĩ macio mama zero Ũkũ igano nĩ macio mama zero Igano nĩ macio mama zero
njokerie ĩno thĩ tũikaraga ĩrorete naku kũnorirwo tigũkũra githĩ ti kwenda kwa mũndũ kahĩ konire orirwo mbere ya mũthuri gũtirĩ ũndũ tũgũtua ĩno nĩ girabu njore nĩ rĩ na uge wayo ndũgakue na